ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndurumeni tũgĩthiĩ na mbere hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna minista wa ũkinyanĩria na mitambo ya kĩrĩu Joe Mucheru, karibu sana. Na he maũndũ tutegũtiga tũtarĩrĩirie ũndũ ũgwĩtwo huduma namba, reke twanjĩrĩrie nayo. Andũ aingĩ makoria kaĩ huduma namba gwatuĩkire atĩa, kawarĩ ũhoro wa gũthambia ngũkũ magũrũ tũtonego huduma namba ikinyĩte ha? Reke nyambe ngwĩre tondũ andũ aingĩ rĩu moragia huduma namba ĩno thĩna ũyũ wake nĩ yake. Rĩrĩa niĩ ndaheirwo wĩra ũyũ rĩ, wĩra wa mbere warĩ kũhe ciana citũ cia standard 1 laptops. Na ngĩthiĩ na wĩra ũcio tũkĩruta na wa mbere nĩ ndarorire nĩ ciana cigana, ngĩrwo 1.32 million. Na tũkiuga rĩu nĩ tũkũmahe, no ndarĩkia wĩra ũcio rĩ kwarĩ nĩ tuge milioni 800 ma 60 960,000 Gimana kenda ma kuga atĩ hena kĩndũ nĩ tuge 400,000 ciana itarĩ ho, ghost children itiarĩ ho. Koguo wero kwenda ciana 960,000 ĩyo nĩyo tenda twathiĩte, no 400,000 ciana icio itiarĩ ho. Ona mũnene witũ oigire ona borithi twambe tũtare borithi, na twarĩkia gũtara borithi tũgĩkora borithi 5,000 matiarĩ ho. Ũrari ũhoro wa huduma namba ĩno mũgĩtarana rĩu ndĩroiga kana hingo ĩrĩa ya tũtiakinyĩte huduma namba. Rĩu menye rĩu nĩ tuge kũu macukuru-inĩ rĩ, angĩkorwo form standard 1 nĩ 400,000 rĩu ndũgũkĩhũra na maita na 8 rĩu acio nĩ igana milioni 3 na magana 200. Milioni 3 turuma 200,000. Rĩu andũ acio mbeca icio rĩ moyaga rĩ nĩo marenda atĩa gũtũhũra. Icio nĩ mbeca irathiĩ mĩhuko ya andũ. Nĩkĩo ũrona tũtũraga kĩ igoti-inĩ andũ makĩrega rĩu, tondũ rĩu rĩ ona ciana na andũ othe nĩ maikire atĩa, nĩ matũheire ciara ciao na mbica ciao huduma namba nĩgetha twĩke atĩa tũrĩkie wĩra ũcio. Rĩu nĩ wathiĩ cukuru nĩ ũramenya ciana nĩ cigana, ũkamagũrĩra mabuku mao, ũkamarĩhĩra fees na maũndũ macio magathira. Rĩu rĩ gũtirĩ gwĩka atĩa kũhenio. Koguo rĩ niĩ ndĩrona mbara ĩno twĩnayo igoti-inĩ rĩ ĩrokĩte nĩ ũndũ wa kĩ, andũ aya matarenda tũkorwo twĩna kĩ huduma namba ĩno. No rĩu magoti-inĩ nĩ maroigire ĩhĩ tũthiĩ na mbere tũheane namba ĩno, na no wiki ĩno ĩrahĩtũkire rĩu tũranjĩrĩria rĩu maroiga no mũhaka twambe tũcoke kũrĩ andũ twarĩrie andũ tũmere ũhoro wa huduma namba o rĩngĩ. Tuonire ũmũthĩ ta Naikuru kuma na Naikuru, Mombasa, ona Turkana, Tuma, Garissa, tũthiũrũrũkĩte guothe ma PSS maiyũrĩte bũrũri kwĩra andũ ũhoro wa nĩ gũ-sensitize andũ ũhoro wa huduma namba. Na nĩ tũkũrĩkia wĩra ũcio wothe na tũhe andũ huduma namba yao. Mũkũmahe kĩ nĩkĩ ta rĩu niĩ nĩ ndoire nĩkĩ njagĩrĩirwo nĩ kũheo? Ũkũheo kandi na nĩ ũgũkorwo nayo electronic. Tondũ rĩu ũgoka na guoko gwaku na kĩara gĩaku rĩ nĩ tũkũmenya nĩwe, ona mbica yaku nĩ tũkũmenya nĩwe harĩa ũrenda kũheo service huduma gũkũ rĩu. Koguo rĩ nĩ ũkũheo kandi na namba ĩyo nĩ ũgũkorwo nayo, ciana citũ nĩ igũkorwo na namba ĩyo nĩgetha ona agĩthiĩ cukuru nĩ egũkorwo nayo. Koguo rĩ andũ othe nĩ mekũheo, no rĩu tũrathiĩ nake na utaratibu ũrĩa tũhetwo nĩ igoti. Koguo rĩ nĩtũgeretie mũno kũruta wĩra ũyũ, no tũrarũmĩrĩra watho wa magoti na ũrĩa marenda, na rĩu rĩ harĩa tũkinyĩte rĩ nĩ tũkũheana namba ici. Ketũke he government portals atĩ ndenda good conduct ngaingĩra hau, ndenda kĩndũ gĩgwĩtwo ona ngorwo nĩ driver's license yakwa ngaingĩra hau, ndenda passport ngaingĩra hau. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩ, na tarĩu ũmũthĩ nĩ tũkwaragia na mũthuri ũmwe gwĩtwo Rũkwarwa Njĩra, we akĩgeria kũingĩra gũthiĩ nĩguo aheo driver's license njerũ, nĩ rakwama mũno. Portals ici cia thirikari irakinya handũ ikahang. Ti ciothe na ti andũ othe, he andũ aingĩ mũno mũngĩaria nao mokete portals icio makaheo. Nĩ tuge andũ arĩa maroka ona visas ona passport nĩ tũgeragia na tũkona. No rĩu tocio wa nĩ tuge driver's license gwĩciria he hĩndĩ kinyaga handũ no mũhaka ũthiĩ kũrĩ NTSA nĩgetha moe fingerprint, na rĩu icio ndũngĩoera computer-inĩ.
koguo he hindi maundu mamwe tutire turakinya handu ha kuhingia na nikio huduma namba riu tondu twina fingerprint no tukwirikirio na hau portal-ini to muhaka uthie Nyayo House kana uthie tondu twina cio no tondu riu tutirikitie wira ucio ri nikio riu no muhaka andu meke atia macoke guthie Nyayo House ogoro ni passport mathie kuri NTSA ogoro ni driver's license maundu macio no marathie na mbere no gwiciria ni tuge meri ingi 3 uguo maundu macio ni mekorwo turikitie tondu twina huduma namba ketuke uhoro wigie aini thiini wa bururi music copyright na gwiciria onayo onayo twi hamwe nayo doketi yaku nene muno nikio kuheo andu aya mbeu njithi eri CAS music copyright ni atia kurathie na mbere tondu turatuiguaga haro o gwakia kwi haro ati andu matirariho riu ri haria tukinyete ri turoigire no muhaka turehe technology na ni uraiguire munene witu akenjatha na gwatha ni tuge thirikari no muhaka riu tuthondeke ati twina etagwo national registry ni tuge ni database ya mawira mothe andu marutite wao etagwo rights database iyo niyo irihuthagirwo riu kuri handu ni tuge we MCSK kana we kundu gwitagwo prisk kwa producers angikorwo nduri iyo database ya mbere ndukurihwo watho ni ukite koguo uria tureka ri ni tuge ni ku digitize ni turarehe technology na ni turateithania na ona Safaricom ni turateithania ona Viusasa Skiza maundu andu acio othe ni turateithania nigetha riu twarikia guthondeka database iyo andu ni mekurihwo straight ona andu matatu andu a hoteli ona ni maririhaga ona broadcasters direct riu ri matirihaga moigaga ati mariha mbeca icio ni kureo irareo maundu maria turathondeka ni ati ni tugwetheria na mwisho wa mweri uyu system iyo ni gukorwo ikiritwo na nguga mweri ungi umwe andu ni mekwanjia kurihwo wega ni ukuona ni gukwagira ni twaikarite thi na ini na andu aya MCSK metagwo CMOs twikarite thi na othe na tukieranirie na tugitaranira na tukiuga niguo tuguthie na magitikira ona MOU ni asainirwo na Kekobo ni copyright board na aya CMOs makiuga iyo niyo njira tuguthie na tukiheo authority ni munene witu tuthie na mbere uguo koguo wira ni guthie urathie na mbere no wire muini wothe uratwirira hwaini wa umuthi ati ni agucoka kurihwo uria kwagirire one niguo uguo no njuge ndina mani mekurihwo na mbeca icio mekurihwo ni tuge it's about nita maita matatu mairia mararihwo na tiga icio cia 2500 ticio ndiroiga icio cia 2500 ri icio ciari cietagwo general distribution he iria we agikorwo niwe muini urendekana ni andu othe ukurihwo mbeca nyingi gukira uria uterendekana maundu macio mothe ni tuthondekete koguo iria 2500 ciatumire mararakirwo muno no icio ciari general distribution icio ni cia mundu o wothe muini we angikorwo we database ni iyo na andu ni mokaga nginya na ciana ciao aciari ao cousins na nigetha makorwo ni aingi riu maundu macio mothe ni turanina ndungikorwo database iyo utari muini nona no ngirora umuthi ri ni kurare andu aingi muno ngiri na ngiri matainaga no marehetwo hau nigetha mbeca ici cioka ri makagairwo othe tugoka nyingi o haha thiini wa horo wa wira uyu he mbeu njithi nyingi muno aingi muno marecokaniria tubeca twao makagura cameras ciao makagura equipment ciao cia kuruta wira no gwacoka ugatwika mundu atwika ni agura drone na thiini wa bururi wa thi ngima marathi the drone way mundu kagura drone ya ciringi 100,000 agacoka kero no nginyagia arihire annual fee ya hakuhe milioni 1 haha naho mugwika ate muguteithia andu aya ate riu wa mbere uhoro wa drone he drone ici cia ni tuge commercial na icio no ithukie na bururi uyu agikorwo tutirehete ni tuge mawatho maria magiriire tondu ni ukio ithue Al-Shabaab na ni mokaga rimwe na rimwe koguo no muhaka turore maundu macio ni tuge riu mawatho macio ma drone mari parliament
etagwo Committee on Legislative ino ya Gladys Sholei hau niho maundu macio mari marekia matucokeria ri ni tukurora maundu macio mothe tondu riu mundu urathie na mbere na kuhura mbica na Asia thenema to muhaka rihe mbeca ta icio koguo regulation icio ni ikurorwo ciothe na ni tugucokeria andu regulation iria o mundu haria ari niho ekurihio ogo ni commercial ici nene ni thakame uratwara kuna kana ki ni ukuriha mbeca iria ciagirire gukira riu uria no mbica arahura cia thenema na ti cia ni tuge ni are wira ucio araruta wiki igiri ithatu ti ati ni mwaka mugima tutikumurihia maundu ma mwaka mugima katuke haha hegi regional economic block tukona magavana manyitanite muno na muno thiini wa gitaru gia gatagati Central Province magakorwo manyitanite kwaririria uria megukuria regions ici thiini wa docket yaku wina mitaratara iriku na muno ya youth kumateithiriria tondu twathie kundu ta Naikuru urakora Naikuru haria stadium ine youth eyurire hau tondu hau niho hena wifi o rucine o hwaini makoraga hau tondu hau niho hena wifi no ni kwagiru no kona hubs nyingi thiini wa region ino hau na hote icio ni turathondeka na counties na turathondeka nginya na MPs nigetha nituge turenda ward yothe Kenya ikorwo ina hub na niyo ndireta Ajira Youth Empowerment Center nitugukorwo twina wifi iyo marenda no nitugukorwo tukiheana ona training ya maundu maria mekwenda nitugukorwo na database ya aruti a wira na wira uria andu maracaria nitugukira ku guothe turuta riu umuthi ri nituge we Naikuru na ni oda gwaka nyumba ukuruta anduku acio agwaka riu no urireirie turenda gukorwo andu ni meguka handu center maregister na Ajira riu ngetha mundu oka gucaria andu awira ku Naikuru ni akumenya haria kumaruta na ithu ni tugukumateithiriria nigetha moka ho tumonie ria megwikira maundu mao hau ne ogo ni cukuru marenda ku verify ni tugwikirwo system ine yo nigetha riu mundu urenda kuheana wira ri to muhaka ajie kuria reference naki maundu macio mothe tugukorwo turikitie ta thirikari nigetha riu weka hau oiga uyu ni warenda akamuoya tondu maundu make mothe me hau kuguo turenda guteithiririo guo na ndakwira mbere andu a United Nations maratuteithia Mastercard Foundation maratuteithia o twi thirikari ni andu aingi riu maraingira area no nigetha tuteithiririe mbeu njithi itu katu Kenya ni gukurite muno no ndu wigie social media kana nenda cio kinyaniria waingira nenda-ini cio kinyaniria ugakora twi mituki muno na twina ihenya muno ko twina maundu no hega kuruvu bwana minister gokite getagwo bloggers ati o rucini tugiukira ugakora mundu ni andikire kiundu o rucini tugiukira ugakora mundu ni ekire social media nenda cio kinyaniria control yacio mugucikate riu twikite oguo constitution itu ni yugite twambe tuheane freedom no ni wona ati riu twina watho wa cyber crime agikorwo riu andu ni mekunyitwo na maundu marahenania na ki mekunyitwo na moho na mafainwo o to uria riu muici anginyitwo akiia nguku kana ng'ombe iyo uria anyitagwo no riu ona angikorwo andu aitu niguo mahana ri kaingi na uru ni kurihwo marehagwo magatumika riu ngaigua ati riu ni Michael ndimwendete riu ngathie gacaria andu aya ngamareha tubeca tunini makanjia kwandika maundu ona matikui makanjia kwandika maundu no ungiona riu andu ni mathie magitheremaga makimenyaga aya ari ino ni sponsored ino disponsored nona na nirona riu uria yari tene tigwe hana ni ra reduce andu matirarumwo muno uria marumago tene gwiciria maundu ma turathi na BBI makurehe andu hamwe ona ni mara influence ni tuge social media ni tukuingira undu wigie BBI hanini no tutanakinya ho ask Mucheru what happened to the white box initiative. It was great platform for the young people but it seems it has never attained its purpose. Oguo tima white box ni ki whitebox.go.ke whitebox ni tuge
thirikari nĩ rĩ ũngĩenda rĩu gũtwarĩra mũndũ wĩna idea yaku wa mbere rĩu andũ nĩ gũcaria macaragia mũndũ magacaria Mucheru magoka makore ĩno idea yakwa twathondekire white box nĩ ta reception ũguo ũkarehe idea yaku tukamba tukagũteithia na andũ a intellectual property tukakũrehera mawakiri magakwĩra ũrĩa gũgũthiĩ tukakũrehera andũ a finance magakurorera maundu macio maku mothe twina andũ nĩ tuge ideas 28 twinayo riu na nĩ tuge metagwo innovators arĩa marehete nĩ makinyĩte na kĩrĩa 600 white box no ĩrathiĩ na mbere na rĩu twina etagwo acceleration lab twina project house 64 tukuoya tutware acceleration lab acceleration lab twina kambuni cia kuma na nja kambuni citu na mbeca ciho koguo nĩ tũkũmahe nginya protection ya intellectual property yao na nĩ mekuheo nginya funding nigetha rĩu tũkũrie biashara ici harĩa twina thĩna nĩ atĩ biashara rĩu mbeũ njĩthĩ yũkaga makanjĩrĩria biashara yao na ĩtanakũra mũno ĩkagũrwo nĩ tuge nĩ andũ kuma na nja kambuni ĩkagũrwo makandĩkwo wĩra na intellectual property yao ĩgathiĩ koguo rĩu Kenya tũtireka atĩa tũtirakũra rĩu nĩguo tũrenda gũcenjia nĩ tũgũthondeka maũndũ macio na nĩ tũkũ launch nĩ tuge mĩeri 2 nĩ ũkuona koguo andũ makorwo metereire no nĩ moke white box inĩ matuhe idea icio ciao nigetha tuthie na mbere gwika atĩa kũruta wĩra ũcio wa kũmateithĩrĩria tũgĩtiri he mũndũ roria atirĩrĩ please njũrĩria nĩ tũrageria mũno I mean ICT world but one of our biggest problems is that the international arĩa moka kuma na nja they are importing their own people from outside maoka makahinyĩrĩria aya megũkũ makorwo niĩ ndĩna kambuni ndĩ Mũjeremani na nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuoya Kenya gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no ngauma ngathiĩ ngagĩra Mũjeremani na kũrĩa oke arute wĩra ũrĩa ũngĩrutwo nĩ Mũkenya gũkũ mũno wĩgiĩ ICT I think ũcio rĩ nĩ gwathiaga na mbere ũguo tene no thirikari-inĩ rĩu maũndũ macio nĩ tũrũgamĩtie ũngĩmenya rĩu nĩ tũrore Safaricom moigĩte megũtũrehera mũndũ kuma Greece no rĩu twĩna Mũkenya nĩwe ũgũtuĩka CEO tondũ thirikari yoigire angĩkorwo kwĩna Mũkenya ũngĩhota kũruta wĩra ũcio nĩwe kũheo wĩra ũcio koguo ona kambuni iria nene ta Safaricom nĩ tũmagiragia koguo ti atĩ nĩguo kũrathiĩ na mbere nĩ tuge nĩ kũrĩ andũ mahetwo no rĩu nĩ tuonete atĩ Kenya andũ nĩ makũrĩte biũ mena skills icio irendekana koguo ti universal tuingĩrĩre ũndũ wĩgiĩ ũteti maũndũ megiĩ BBI maha tũtingi matiga no niĩ ndirĩ mũteti no nĩ ngwaria ũhoro wa BBI tondũ BBI ti ũteti ũhoro ũyũ nĩ wa Akenya marĩ othe no twagĩkora kũrĩ o ateti maracuhĩrĩra ũhoro ũyũ makĩingĩria ũteti thĩinĩ waguo andũ aingĩ makauga ta rĩu nĩ tuona Nyĩrĩ andũ makiuga o matirĩ marareherwo kobe ici macithome mũreka atĩa na ministry yaku ũtigĩrĩra one nĩ cia taũrwo kuma gĩthũngũ ciakinyĩra ũrĩa ũtangĩhota gũcithoma na gĩthũngũ kĩu na akeri atĩ nĩ kwagĩa na mũndũ ona ingĩingĩra thĩinĩ wa mũtandao na andũ aingĩ ti athomi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no andũ aingĩ nĩ mathikagĩrĩria atĩ nĩ mwataũra na mũndũ nĩ agũthikĩrĩria ũrĩa kũrerwo mũreka atĩ gũtigĩrĩra o mũndũ harĩa arĩ mũyuthi mũno nĩ akinyĩrĩrwo nĩ BBI wa mbere wiki ĩno ĩrahĩtũkire BBI ĩrarĩ ngathĩti-inĩ ciothe ũmenye wa mbere watho ugĩte twĩkĩre advertisement kana information ya thirikari ngathĩti-inĩ igĩrĩ twĩkĩrire ngathĩti-inĩ ciothe na rĩu radio cia KBC ona cia gũkũ Citizen nĩ ireka atĩa nĩ irataũrĩra andũ nĩ irathomera andũ BBI ĩyo ona waigua andũ makiuga ũguo rĩ icio nĩ siasa mararehe andũ nĩ moikete nĩ mathomete wa kerĩ BBI ĩno rĩ ũguo raigua atĩ inegene Nyĩrĩ rĩ ĩyo tiyo news ya Nyĩrĩ tondũ rĩu nĩ ngũrũmĩrĩire mũno na andũ nĩ maririe na maheana maoni mao ũrĩa marenda he amwe mekugaga matirenda kũheana maoni mao
and that is their right. Angĩkorwo ndũrenda kũheana rĩ, ũroka kuga ndũrenda kũheana nĩkĩ? Nona, maroka kwĩra arĩa marenda kũheana atĩ matikaheana woni wao tondũ o matirenda kũheana. BBI ĩno nĩ gũtũteithia mũno ithuĩ. Tondũ BBI ĩno rĩ, ti ũhoro wa nĩtuge itĩ ici marauga atĩ nĩ ũhoro wa itĩ. Mũno mararora maũndũ ma 2022. No BBI ĩrarora ona mbere ĩyo. Ĩrarora mĩaka na mĩaka mbere. Tũgĩikara atĩa. Nĩgetha andũ othe no mũhaka makorwo me metha-inĩ makĩrĩa wega. Angĩkorwo he andũ megũtigwo na nja, tũtigaikara na thayũ. No mũhaka andũ othe marehwo hamwe, nĩgetha o mũndũ angĩkorwo ithuothe nĩ twarĩha nĩ tuge taxes citũ ciĩ gatagatĩ. No mũhaka rĩu igayo o mũndũ kĩ? O mũndũ ciringi yake. Ongorwo twĩ parliament o mũndũ kura yake. Nĩgetha ithuothe tugaga fairness. BBI nĩguo ĩrenda. He andũ matarenda kĩ? Ũhoro ũcio. Na marathiĩ makahenia andũ aitũ. Rĩmwe nĩndĩraturwo mũno ngĩona andũ aitũ makĩhenio tondũ bara ici nĩ ũrona na nja. No andũ aitũ mararehe maũndũ maya. Gũtenda kũria gĩkũyũ nĩkĩo kĩna ngũĩ. Na nĩ ũrona tũrĩ ũrĩa twĩ milioni 8 tondũ tũrĩ andũ aingĩ. Rĩu nĩ andũ anini mũno marahenio magoka kũhenia andũ aitũ. Niĩ nĩndĩraturwo mũno. Tondũ ndĩ thirikari-inĩ nĩndĩrona maũndũ maya mothe. Na rĩu ũrĩa marenda rĩ, nĩ atĩ marenda matuĩke no marĩraga andũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No mũnene witũ arenda atĩ we ũkorwo nĩ ũramenya to mũhaka weterere ng'ania oke gũkwĩra atĩ nĩwe mũnene waku. We nĩwe ũcagũraga andũ aya. Kuguo to mũhaka makorwo nĩo tugaga custodian, ndiũĩ custodian na gĩkũyũ. Nĩo aigithia o. We tuĩka mũigithia wa maũndũ maku na nĩkĩo ũrona mbara ici irarehwo o gwitũ na ithuĩ tũhinyĩrĩirio kwanja mũno gũkĩra arĩa angĩ. Ndĩrenda tũrĩkĩrie hau. Wacoka ũgeithie mũnene wa bũrũri mũno. President Uhuru Kenyatta tũmwendete na no twende oke ndurumeni. Twaranĩrie nake. Sawa. Ndagĩra. Nĩ ithuĩ tũgũka nĩ tũgũka. Nĩ nyuo mũgũka. Na nĩtũkwenda. Na nĩtũreciria atĩrĩrĩ. Atĩ rĩciria rĩrĩa arĩ narĩo we rĩa BBI. Tirĩo rĩna anengerire. Rĩu ngwĩciria nĩ njuge rĩu inyuĩ media. Maũndũ marĩa ta rĩu rĩ Nyĩrĩ mwa report he andũ mekũnegenaga. Mutina report maũndũ marĩa mega megũthiaga na mbere. Tondũ acio manegenirie nĩ tuge nĩ ta ndagĩka 10. No nĩkĩo wĩ haha ũtũthatha. Rĩu nĩ ta ndagĩka 10. No rĩu media ĩrera andũ kũu kuma ndiũĩ kũhana na tima. Governor oima kuo, deputy oima kuo, ma MP hakuhĩ othe moima kuo. Koguo rĩ media onayo ĩna responsibility. No mũhaka ona inyuĩ mwĩre andũ ũrĩa kũrĩ. No ũhoro ũyũ wa BBI ona inyuĩ media nĩ mwagĩrĩirwo mwĩke atĩa? Mũigĩre ho. He ũmwe haha ndona message akiuga atĩ twagĩrĩirwo tuongerere kĩrĩa mĩaka ya youth ikinye 40. Ikinye mĩaka 40. Ndagĩthiĩ BBI oige nĩguo arenda youth makinye 40. Asante. Na ngĩenda no igĩe ona 50 nĩgetha ona mwe tũingĩre ho na ithuĩ. Ngatho nyingĩ mũno. Wangeci karibu sana. Nĩguo na andũ no marathiĩ kũria na marathiĩ na mbere kũria ciũria nyingĩ mũno bwana CS na aingĩ makauga nĩ ũrarora a youth. No mũno he andũ marauga atĩrĩrĩ haha internet na goro mũno Kenya ũkĩringanĩria na mabũrũri marĩa mangĩ ona ũngĩkorwo internet ĩyo nĩ njega. Kĩũria kĩu ũgũkorwo ũgĩtũcokeria atĩa. Oho he angĩ maroria he mũndũ haha aretwo George arauga atĩ interns allowance ciao ciathire kũ. Interns era me ministry-inĩ matikoretwo makĩheo allowance. I think nĩ ũmwe wao. Na ici nĩ ciũria no ũkorwo nĩ wega ũkorwo ũgĩtũcokeria mbere ya tũhingĩte. Wa mbere internet. Internet Kenya rĩ ĩkoragwo ĩ goro ũtarĩ na wĩra. Na nĩ no wĩna wĩra rĩ maĩ ngirathi ya maĩ cuba ya maĩ na internet. It's about the same. Unlimited internet. Nĩ maranegenaga kuga atĩ rĩu Kenya nĩ ũkũgũra bundle ĩyo ĩgeka atĩa ĩkorĩra. Rĩu ũngĩrora networks nĩ iroiga atĩ bundle nĩ ũgũkorwo nacio even for life. Ĩtikũrĩra. Koguo nĩ tũrateithĩrĩria na maũndũ macio nĩ marathiĩ makĩagagĩra. Mũndũ ũtarĩ wĩra ndangĩgũra bundles. Kũmanyihĩria bei. Twagĩrĩirwo nĩ kũmanyihĩria. Ithuĩ rĩu hubs ici turekĩra rĩ rĩu tũraciĩtaga constituency innovation hubs no rĩu tũraciĩta Ajira Youth
empowerment centers ni gukorwo na free wifi tariu twena cio 172 icio ni iraheana free wifi ungithie Mbere South ungithie Homa Bay ungithie Limuru ungithie na Nyeri twena cio ne nyingi kwina wifi free wifi koguo andu no mathie kuo na nituraciongerera na matirariha kuguo ti kuga ati tutirateithiriria riu kambuni ici ingi tungimera magoithie bei ni kurega mai kurega tondu ni tugite riu economy ituritagwo free economy niguo uhoro wigi allowances ni mararehwo mushara riu allowances diramenya ni iriko maroiga tondu allowances ni tuge ni per diem icio kana ni iriko marori in terms marauga allowances 25 okay mbere ya turikitie Mike kiuria kimwe tu haha na tondu ni tukuhurwo ni nyingi biu ni nyingi gucoka nigetha tucithikiricie andu ethe marauga atiriri marageria muno gwetha biathara online no ningi ni marakorwo ati ni marajia gutaxwo andu aria mena marariha ushuru kana tax andu aria mararuta wira kuria Instagram Twitter mena tu biathara twao no matire na nduka handu hau reke ndige gutimia short ni media yugete uguo kinywe thirikari yoigire ni turenda ki kumenya tungitax andu atia itagwo public participation koguo tutire batire mara bado reke turikiri hau watho ucio nduriho niguo andu ni kuria riu magirwo kwira KRA kana ithui maundu macio mutirenda bado thank you muno no turuka wabici yaku no turuka gukuria ciuria na no turuka gukuria kana no wire arunaku magoka makaraniria na ithu tumenye ni atia kurathie thiini kabisa wa thirikari ni ngatho nyingi muno ucio ni na ndishakia ngatho thank you asante sana the minister okinyaniria na mitambo ya kiriu CS Joe Mucheru tukiariria maundu matiganite hwaini wa umuthi twacokia ngatho nyingi muno ciuria cianyu ciuma nyingi muno makiria ma ciuria ngirigire hwaini wa umuthi na tutingehota gucokia ciothe no nwekaga ni kuga no uguka tukao tukiariria njitagwo Michael Jenga ni ngatho nyingi ni ndokorwo hamwe na ithui na nie njitagwo Wangeci wa Murioki ngakwira ni ngatho gukorwo na ithu kuma twambiririe tabarira o nginya haha twakinya gutiri hatucemania kiumia giukite tuthie na mbere na maingi megie waki wa bururi. Good night.